Kilomita nini kuma muciĩ munene wa Turkana Rodua, gĩkĩ nĩ gĩcagi gĩa Kakwanyang. Turacemania na muthuri uyu wa ukuru wa miaka 72 na mwendwa wake Alice Rotienga, na uria uronekana agiteithĩrĩria mwendwa wake. Ng'aragu niyo etumite muthuri uyu kwaga hinya wa kwirugamia, na mutumia wake niwe muteithagĩrĩria kurugama na guthie niguo ndakagwe. Mutumia wake akionekana kumurugira gakima gitari kindu, kamutu karia mareheirwo ni gikundi giki kia andu a wendi mwega. Mutumia uyu atumaga ihato kuma kuri mahuti ma mutito, na riria ona muguri niguo mariaga. Guku thina munene uria tugumirire ni ng'aragu. Mahiu maitu mothe ni makuire ni undu wa riua, na mwihoko witu ni gutuma ihato na gucoka kwendia. Maita maingĩ rĩrĩa twaga kwendia tukomaga tutarĩte kwa ihinda rĩa thikũ 2 ona kana thikũ 3. Thutha wa kũgĩa na hinya wa kwaria aria ngima, muthuri uyu aratutariria ari gitonga kinene kuona ari na rũru runene rwa mahiũ, no riũa inene rĩkĩnina mahiũ make na kũmũtiga thĩna-inĩ uyu. Niĩ njĩtagwo amuriati wa egironi na gũkũ no ng'aragu nene. Ndarĩ gĩtonga kĩũĩkaine gũkũ mũno na ng'ombe nyingĩ, ngamĩra, bunda na mbũri, no nĩ ciakuire ciothe kumana na riũa rĩnene na kũndiga na meciria maingĩ ta ũrĩa mũrona, ndirĩ nginyagia hinya nĩ kũhũta. Josephine Stegeman, uria nĩ wa gikundi kia Dream International kuma America, nĩ ahete mwĩhoko family ĩno wa mbere arĩ gũtigĩrĩra matinararĩra. Augĩte nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha andũ a mĩaka ta ĩno gũkoma matarĩte kĩndũ na kwĩranĩra nĩ arĩ magũragĩra irio o thutha wa mĩeri 3. Ihinda-inĩ rĩu Josephine nĩ amerĩire kũmakĩra nyũmba njega ya gũikara na kũiga mwĩhoko wa kwĩrũgamia rĩngĩ. I make sure they sit quarterly. The specification of the food that I described to them can last them every 3 months. I have committed myself, as long as I live until they get a good health, they'll get it. And we see first with the first things first. Once the food is there, Dad here can not walk. His legs are like sticks. He's got no weight on himself. He has to be lifted and be held. Josephine nĩ ũrĩtie andũ a wendi mwega kũnyitana na gĩkundi gĩake nĩguo kũhonokia mĩtũrĩre ya aikari aingĩ mwena ũyũ, akiuga namba nene maragerera moritũ nĩ kwaga gĩa kũrĩa. And I promise to build them a 2-room house at least. They can live like human being. And I ask from them as their daughter to spread the generosity to the rest, not to forget where they come from and where the problems end. And as long as they're living, because they do not have any children, apparently all their kids walked away and left, and not because they wanted to do that, but they had no other choice but to go for green pasture. Selina Atabo, uria onake nĩ wa gĩcagi gĩkĩ, nĩ aratarĩria moritũ marĩa makoragwo namo igwa rĩa marendia ihato na ikabũ, akiuga rĩrĩa mũndũ acoka na mũciĩ atendetie kĩndũ, famĩlĩ yake ĩkomaga ĩtarĩte. Tũngĩaga kwendia gĩkabũ gĩkĩ kana ihato, tumaga tũtarĩte kĩndũ hamwe na ciana. No ũyũ nĩguo mwĩhoko witũ. Ithuĩ tũtarĩ akũrũ nĩ twĩrutanagĩria mũno nĩguo tuone gĩa kũrĩa, tondũ ona makara nĩ tũcinaga. No andũ akũrũ makoragwo na thĩna kuona aingĩ ao matindaga makomete rungu rwa mĩtĩ. Mwena-inĩ wake gavana wa Turkana Jeremia Romorkurai augĩte irio iria thirikari yake ĩraheana ti njiganu, akiuria andũ mateithĩrĩrie harĩa mekũhota. Na pia serikali kuu ituongezee chakula kingine ili tupate kuweza kulisha hawa watu, kwa sababu population ya Turkana ni zaidi ya 1.5 milioni. Na watu ni chakula kingi ndio natakana na pesa mingi. Katika budget yetu ambayo tunataka kufanya supplementary budget, tunataka kuweka 600,000,000 ingine ili tuweze kupigana na njaa, kwa sababu hatutaki Turkana akufe na njaa. Kũringana na ndagĩtarĩ kuma thibitarĩ wa Rodua Joseph Pem, ng'aragu nĩ ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia ciana cia thĩ wa mĩaka 5 nĩ kwaga irio cia kũguna mĩĩrĩ. In terms of absolute numbers, under 5s that are currently on treatment, that is those that are severely malnourished, are around 127 that we are currently treating
for severe malnutrition. And for moderate acute malnutrition, we are at 197. So that gives you a total of around 324. So 324 children are on treatment. Thina wa mai niguo tumaga Aikari ya guthie kilomita nyingi nginyagia rũĩ-inĩ rũrũ rwa Kalawase rũrĩa rũmĩte nĩ riũa inene na gĩthima gaka nĩho matahaga mai marĩa marauga ti mega na mahũthagĩra nĩ ũndũ wa thĩna. Gĩkĩ no kĩo gĩthima kĩa mũmwe kĩrĩa gĩgĩcagi-inĩ gĩa Kalawase. Gũkũ nĩ kaunti ya Turkana na gũtikoragwo na mai. Gĩthima gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩhe andũ makĩria ma 5,000 mai arĩa me thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ. Kĩũria kĩnene nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene mathĩna maya magathira rĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.